Atumia maticiaraga muthenya ũmwe nĩ kwagĩa. Aya nĩ arũgamĩrĩri a matinga ma cai ma icigo-inĩ cia Zone 1 nginya Zone 5 marĩa marĩ kaunti-inĩ inya arĩ nĩcio Kiambu, Murang'a, Nyeri hamwe na Kirinyaga, na arĩa magomanĩte mwena wa Keno kwarĩrĩria meharĩrĩria ma ithurano cia directors a matinga ma macani marĩa marũgamagĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa wendia wa cai rwa KTDA. Matongoretio nĩ amemba ao arĩa marũgamagĩrĩra bodi-inĩ ya KTDA, directors aya nĩ mokĩrĩire bodi ya cai bũrũri-inĩ ya Tea Board Kenya nĩ kĩrĩa moigĩte atĩ nĩ maraingĩrĩra mĩhang'o ya ithurano cia directors, muoroto mũnene arĩ gũcithoga nĩguo kũhingĩrĩria directors aya matigacagũrwo itĩna rĩa kerĩ. Ũrĩa tũĩ na nĩ twĩrĩtwo wega, thirikari ndĩrĩ na candidate ĩrenda. Na rĩrĩa Tea Board ĩkwandĩka marũa kuonania ta ĩracoka mwena ũmwe kana nĩ ĩrenda kuoya mawatho mothe ma factory, ithuĩ tũtinona kĩhoto. Nĩ mandĩkĩte marũa makauga nĩo magũtuĩka returning officers, nĩo makũ appoint presiding officers, na wĩra ũcio nĩ wĩra wa company secretary. Makeheria secretary wĩra-inĩ wao. Magacoka makandĩka marũa mangĩ, mageka amendment cia memorandum na articles. Kambuni itongoragio nĩ memorandum na articles. Ihinda-inĩ o rĩu, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya cai Kamau wa Kahiũ nĩorĩtie atige wĩra agĩkũĩrwo kũnyitanĩra na directors a tene nĩguo kũmatheria aingĩ ao magĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhũthĩra ũru mbeca cia arĩmi mũigana wa ciringi mirioni 600. Tondũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo TBK kana Kamau Kahiũ anyitanĩte na directors arĩa a tene nĩo arenda macoke, nĩkĩo mũrona akĩrehe mawatho marĩkũ. Na ithuĩ tũraingĩrire na reforms, ithuĩ twerire akũria tũkũmaruta ũkombo-inĩ, na nĩguo twĩkĩte. Bodi ya TBK ĩthitangĩtwo kũrũmĩrĩra watho ũrĩa waheanire mwerekera wa ithurano icio gũtarĩ gũcenjia watho, amu bodi cia matinga ma cai nĩ irĩ watho na mĩtaratara ĩrĩa marũmagĩrĩra hĩndĩ ya ithurano. O mũndũ o wothe no nginya arũmĩrĩre watho. Ongorwo nĩ Tea Board of Kenya, hinya ũrĩa mahetwo wĩ act ya Tea Act nĩho wĩ thĩinĩ wayo. Nao directors othe tuma nao hinya wao wothe wĩ memorandum and articles of association cia kambuni cia cai wao. Igũrũ rĩa macio mothe, directors aya maugĩte nĩ meharĩirie ũũ wega kũnyita itemi ithurano-inĩ icio, makiuga matirĩ na ũcuke kana guoya, amu nĩ marutĩire arĩmi wĩra ũrĩa mamoririe rĩrĩa mahoyaga iturwa icio. Ũmwe wao arĩ kuongerera marĩhi ma mweri ma cai wa arĩmi na marĩhi ma bonathi, ũndũ ũrĩa directors a tene matekĩte. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũragaya gĩthurano, gĩthurano gĩkuo mweri 28. No ũrĩa tũrenda kũria nĩ atĩrĩrĩ, mũkũria wothe aheo right yake. Gũtirĩ gũkorwo atĩ kũrĩ mũndũ ũroka na sheria, na sheria ndĩcenjagio thĩinĩ wa TBK, sheria ĩcenjagĩrio thĩinĩ wa parliament. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi.